Kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 undu umwe na wadi-ini cia ICU mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini riri bururi uri ikereka-ini ria gatatu ria kugumirwo ni king'uki kia murimu wa COVID-19. Kambuni imwe ni cioete mweke uyu na kwambiriria kwambika matangatho ma motungata ma urigitani micii-ini ya andu kwa marihi matanyihiire 10,000 oro muthenya hari murwaru. Kambuni ici iria ni hamwe na Apex Home Health Care, Utunzaji Home Nursing Care na Holistic Nursing Care cihetwo thikũ 14 ikorwo cirihite faini ya ciringi 500,000 kambuni ni kanjo ya arigitani guku bururi-ini ni kwagarara watho na mitaratara ya uheani wa motungata ma urigitani kuri muingi uria uhatiriirio ni murimu wa COVID-19 na gubatara motungata ma ICU. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni kanjo ino yugite wadi cia ICU cibataraga ubaciriri munene wa motungata ma gikiro kia iguru kuma kuri arigitani aria mathomeire wira uyu. Hamwe na indo iria ibatarikanaga wadi-ini ya ICU ni mariri mena ngodoro cia gikiro kia iguru, riera ria oxygen riria rina mwaki wa thitima mathaa-ini mothe, mashini cia ventilator, mashini cia guthurima muhuhiria wa murwaru, bobo cia kuhuhira riera kuri murwaru, undu umwe na arigitani aria mathomeire kuheana motungata maya. Na kwa gitumi giki hatire na uhotekeku wa kambuni ici ithatu kuheana motungata ma ICU toria ciatangathithetie. Kanjo ino riu ni uritie muingi wa bururi wihuge kuona kambuni ici citithurimitwo kana kwandikithio ni honge o yothe ya ugima wa mwiri, na uguo matangatho mao ni makuhingisha muingi na itanya riao ni ria gukungia wara wa kuiya mbeca na njira ya gwitua. Kambuni ici ni ciuritio kweheria matangatho mao narua ta uria kwahotekeka.